Regi Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tuonio wega ũkima mwena ũyũ gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ na we ũrĩ nja, we wĩiguaga na wendete rũthiomi rũrũ tũraria. Karibu sana ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, kũrĩa ngũrehagĩra ageni kuma kũndũ gũtiganĩte magoka tũkaranĩria nao maũndũ ma ũkũria na ũthii wa na mbere ona ũteti na ũtongoria. Ndeto icio niĩ ndithĩragia ndĩ ika, aca ndĩcithĩragia wega twanyitanĩra nawe mwĩroreri kũhĩtũkĩra kũndũmĩra SMS namba ya 22488 o ũndũ ũmwe na mũgeni ũrĩa tũkoragwo tũrehete. Ũguo no njuge atĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ngwatanĩro ya andũ atatũ: mwĩroreri we ũrerorera wĩ harĩa hothe ũrĩ, mũgeni witũ ũrĩa tũrehete, o ũndũ ũmwe na ũrĩa ũragĩtwarithia na mbere tabarĩra ĩno, na nĩwe Kamau wa Kang'ethe. Ndenda tũingĩre itũra rĩtagwo Kasarani. Kasarani nĩ rĩmwe rĩa matũra ma mbunge marĩa makoragwo gũkũ Nairobi, na Kasarani andũ aingĩ arĩa maikaraga kuo nĩ ahũri biacara o ũndũ ũmwe na erutĩri mawĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Mũtongoria wa itũra rĩa Kasarani nĩ Mheshimiwa John Njoroge na nĩ arĩkĩtie gũkinya. Mheshimiwa Njoroge, geithĩkana, karibu sana kwa Inooro TV. Thank you Kamau. Nĩguo ndakena nĩ gũkuona. Nĩ ndakena nĩ gũkĩnjĩta gũkũ. Nĩ twendete Inooro. Nĩguo tũigua tũgĩtĩa narĩo. Karibu sana. Asante. Ndakena. Itũra watiga rĩhana atĩa? Itũra nĩ rĩega rĩa Kasarani na rĩna thayũ mũingĩ na Hawaii. Andũ arĩa maranjĩrire ndĩroka Inooro maranjĩrire ngũgeithie. Nĩguo ndamũkĩra ngeithi ciao na gĩkeno na kwĩnyihia kũingĩ. Nĩ tondũ wa mũndũ ũtoĩ Kasarani rĩ, tondũ he ũndũ wahĩngĩcirie andũ guoka itũra rĩngĩ rĩtagwo Roysambu, barabara nayo yacoka yatuĩkania barabara ĩno nene, andũ aingĩ nĩ maiguaga magĩtukanĩrwo. Kasarani yumĩte ha nginya Mheshimiwa? Kasarani yumĩte harĩa Buriwari kĩanda, rũĩ rwa Buriwari, ĩgathiĩ na Thika Road, ĩgathiĩ ĩkanyitana na Gĩthũrai o harĩa kĩanda, ĩgaikũrũka na rũĩ rũu rwa Gĩthũrai Mwĩki, ĩgaikũrũka gwa Kenyatta, ĩgaikũrũka ĩkahĩtũka bypass, ĩgathiĩ ĩkanyitana na Mwalimu Farm kinya Thiriba, ĩkambata ũguo na Thiriba, ĩkambata handũ hetagwo Gĩthũngũri, ĩgakinya ningĩ bypass rĩngĩ, ĩkambata na Kagundo Road, yakinya handũ hetagwo Choka ningĩ ĩkambata na rũĩ rũu rwa Njirũ, kinya harĩa ha Kĩrĩma, ĩgacoka Kagundo Road rĩngĩ, ĩgoka kinya KPCU, tũgaikũrũkania na KPCU na Ndondora kinya Nairobi River. Rĩu kuma hau tũkwambata tũke kinya Buriwari rĩngĩ. Ũguo nĩyo constituency ĩrĩa nene thĩinĩ wa Nairobi. Nĩ rahutia rũĩ? Rũĩ yothe ĩkĩrĩa Kasarani. Wakĩigua andũ ĩgakinya kũrĩa sewage, wahĩtũka sewage he mũgũnda ĩtagwo Mwalimu Farm, rĩu nĩho ĩkinyĩte. Nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo kuo Kasarani? Mathĩna maingĩ mũno, tondũ thĩinĩ wa Kasarani rĩrĩa ndathurirwo twathiĩ Kanjũ, twĩragwo Kasarani rĩu kinya hĩndĩ ĩyo na Rwai na Kanjũ ũrĩa warĩ yetagwo unadopted areas thĩinĩ wa Kanjũ hĩndĩ ĩyo, tondũ gũtiarĩ kinya barabara ona ya maramu, na barabara nĩ itiarĩ marĩtwa tu. Ũcio nĩ challenge ĩmwe ya barabara kuma Rwai kinya Kasarani ya rũgongo, tondũ Kanjũ hĩndĩ ĩyo ndĩahotete gwĩ, tondũ Kanjũ ekama mabarabara kũrĩa kwĩna ma estates, no rĩu ici nĩ andũ megaire mĩgũnda mageka atĩa. Rĩu koguo nĩ kũrĩ challenge number 1 ya barabara. Wakerĩ na ĩrĩa ĩrarĩ nene mũno ya macukuru, thĩna ũrĩa mũnene mũno Kamau ũrĩte kũu nĩ wa macukuru na mabarabara. Haya, rĩu macio nĩ mathĩna merĩ marĩ thĩinĩ wa itũra. We nĩwe mũtongoria itũra rĩrĩ, wĩkĩte atĩa na mathĩna macio, kana kũgeria mathĩna macio? Twanjĩtie na thĩna wa thĩna wa barabara, na nĩ nguonete mwĩroreri ũmwe witũ atũma SMS akauga nĩ ekwenda kũmenya ũhoro wa bara ĩno yumĩte haha borithi-inĩ ĩgaikũrũka itũra atĩ ĩthondekagwo ĩthingũkaga. Barabara ĩyo Kamau niĩ ngĩthurwo Kanjũra rĩa mbere ndĩarĩ rami, yarĩ ya tĩri, no nĩ ndahũranire ndĩ kansũra na kinya gĩkĩrwo rami. No rĩu nĩ ũndũ wa ngari, tondũ andũ nĩ macokire magĩthamĩra Kasarani, gũtiarĩ ngari ona hĩndĩ ĩyo, ngari nĩ cingĩhire nyingĩ. Rĩu koguo traffic ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa barabara ĩyo nĩ one of the highest. Tu
thina uria ungi tukoragwo naguo barabara iyo irari ni ya Kidero na hindi gitwekite mugomo ni ya county no ni hotire mokire magithiga marima ingine marathingukire no ni ndarora ngiona wira undu kahata kurutika no ndo wa Kidero na ni ndathire kwi national government na tukiaria na president ona rira deputy president irigite muikinyari ri horo ucio riria president we mwenyewe arokire ku no arari horo ucio wa barabara na ni twetikaniririe barabara iyo ni national government imehe mbeca kugo current riri irede twike juo carriageway kuma Wesambu ikuruke Kinyamwiki icoke ithie igere kure wa Kenyatta mugunda yumire bypass riu ngithi handu hetagwo Infinity Industrial Park hare riu inyitanire na bypass hare rwai barabara iyo riu ni nyambiririe cire igire riu challenge hau ya kuongerera tondu nini wahituka hena mita cithiite cikaga ikanyiha koguo thirikari ni negotiate na family na Kenyatta family nigetha yongerere mita icio mariho nigetha barabara iyo yambate yuke yumire Mwiki yumire Wesambu ejuo carriageway na riu ekumira the fact phase ni yambiririe already na kuria kianda wathi iyo ni yambiririe now tuke the second phase nigetha irike kinya Wesambu thini wa barabara iyo thini wa mathina ma barabara iyo tumanine once and for all tondu ni barabara iyo ikara makiria ma miaka 30 neguo ngari cia kwabatana cia wikuru ka ngari cigera mwena wa cikagera mwena wa no egwa kwako na kugotha ni gwakirwo manyumba ni kana nyumba cia nithime na ina miaka 3 kuma ya thimo kugo ni thini wa mainjinia ni monete uri kugera kuri nyumba igotwika affected no cia twika affected mundu ni go compensate na oko ni mwiki ni gucoka thi ni ndu wa kirima kiria ni gucoka thi kidogo netha ikinyirane na nyumba iria ci hare challenges ire guko na barabara iyo ri da iria ndirenda cia address uri na ni county government ri ni tondu kuri andu mendagiria barabara-ini iyo igakwa andu acio ni makeherio koguo no nginya andu a Mwiki na Kasarani metherwo thoko yao nigetha meheria andu acio marenderia kuu ri makonera kundu gwa kwenderia na ithu turi andu a Kasarani sio tukona kundu gwa kugura tondu turenda kugura na aria marenda kwendagio haya ni tukoro wa mashukuru na nigonete mundu mwe atoma ndumiriri egie mashukuru kaira wari toro wa mashukuru ni gukonda ndamithoma ga nigetha nyone ni thukuru ri kweno araria uhoro wayo taturo uria wikite na uhoro wa githomo na mashukuru tamaruni ni jakete mathukuru meru ni jakete shukuru itago Crescent Secondary gaka Mwiki Secondary Njorore Secondary icio ni njeru na Njiru Secondary na Manyata Primary School kule Rwai icio ni iria njeru ni nyambiririe ngi hare Mwegenye o njeru na ngacoka gaka iria nguru ngogerera oko ni Rwai Girls ngogerera athi primary ngamakira Cioro Gituaba primary ngamakira administration block Jovajire ngamakira Irathinya Secondary na primary ngamakira Cioro 28 St Dominic ha Mwiki ngamakira Irathinya ngahigura next week kugo mundu kahota guka Friday next week nigo ngahigura ngacoka gaka polytechnic ya Kasarani thini wa Kamuri iria tuhuthirite ciringi million 52 so far kugo turenda kindu tafote tugure equipment na twikire rugiri na mai haya mundu atumesema sereto Maiko kuma Mwiki ACK Road ndaruga ne thukuru ri ko naragwa ati ni umahiteirie mushimi wa Njoroge ati tondu he thukuru wakire no ndirirambu no rudarakiwa ne thukuru ri ko ugamata na Maiko dikuheteirie ni mbeca iria cio ungirahe congratulation tondu wira ucio kama udaika na miaka 4 na mbeca iria ndina cio no nyende Maiko athie Nairobi constituency iria ingi athi ajire kana he constituency ikuhiririe Kasarani wira uria ndutite koguo Maiko ni ndimweka endagia hare iria aria ACK Road no riu thina wake korwo wa mpisani wakwa koguo ti hindi angiaria wega wakwa angiamba appreciate ono kokura yake ndakaheri appreciate wira uria ndutite na miaka iyo tondu ni miaka ino na timithiru cio ege mwashimwa ni mieri iri riu tuthurane tuthire faine turakora totoma ithurano ine cia wamurani wa ciama cia nominations nigetha cia kiama kianyu kia Jubilee gwathire atia Kasarani Kasarani ni kiahingicanire
githurano one tukihũthĩra register tweritwo F13 ukire na register kangĩ gathondeketwo gũtarĩ mũndũ amenya kũrĩa gathondekagĩrwo wa kerĩ twaingĩra police station gũthiĩ gũthurana andũ arĩa marũgamĩrĩire gĩthurano marĩ my opponents na relatives yao nĩ ũrona mũndũ nĩ ũragwĩkĩra campaign atĩ mũndũ ũrĩa ũrekĩra njonjoro ya campaign ground twathi gũthurana ũkamũkora nĩ ũrũgamĩrĩire gĩthurano hau nĩ gwĩciria gĩthurano twamakire niĩ ngĩthiĩ headquarter ngĩhũra thimũ headquarter ngĩrwo nĩ ndĩra-address maũndũ macio nĩ ma-addresswo ngĩandĩka marũa ngĩtwara headquarter no gũtirĩ mũndũ wa addressire igĩkinya thaa kenda andũ makĩnyitwo already makĩvoti ballot cia my opponents mũndũ anyitĩte ballot ci hamwe atikĩire nja agatwara police station na andũ acio nĩ mathire kinya borithi na magĩtwara kinya igoti-inĩ kũrĩa Rwai nĩ matwarirwo makandana na kinya no mũthĩ gũtirĩ mũndũ wekire atĩa wa addressire thĩinĩ wa mwĩki thikũ ithatũ ciathira twakorirwo tũbuku twandĩkĩtwo my opponent tũtikĩtwo tu nĩ gwĩciana maremire no gũkorwo magĩkĩra thĩinĩ wa kĩ ũngĩthiĩ mwĩki kang'ethe we on your own ũthiĩ wĩtie OCS OB nĩ ũkũnengera tũbuku tũu twandĩkĩtwo my opponent rĩu ũkarigwo atĩrĩ nĩ gĩthurano gĩkĩrĩkũ gĩkĩ twarĩkuo atĩ mũndũ ũmwe kinya ena ballot cia kuma nja ararehe haha wa kerĩ mekĩrĩte kĩbandĩ gĩekĩragwo cellotape mũndũ ũrĩa wĩna kĩbandĩ aneana harĩa kĩna cellotape ũcio akamenyeka nĩ wa my opponent akaneo ballot cigana kana inya kũringana na ũrĩa kana nĩ gegwĩka atĩa gekũhota wa gatatũ harĩ na andũ 200 morũragie police station ciothe cia Kasarani na kĩbandĩ makinya police station ĩno returning officer koiga headquarter iga andũ arĩa mena ibandĩ meke atĩa mavoti marĩkia kũvoti ningĩ akoiga hũrĩrwo thimũ kuma headquarter ikahingwo no inyuĩ rĩrĩa mũgũtinda mũkiuga andũ anyu mavoti matingĩvoti no rĩrĩa arĩa marĩũka ũgatuĩka headquarter nĩ yahũra kĩ thimũ no tondũ nĩ tuonete maũndũ macio nĩ tuonete tene na mũgeka atĩa one rĩrĩa tuonire twambire kũmenya nĩ kĩrairwo kwari on Saturday twariarĩ twacire na ngĩtwara marũa kũrĩa headquarter na ndiarĩ twarĩ kinya kamanda na Peter Kennedy tukirwo nĩ tũra maũndũ macio nĩ megũcenjio na andũ acio mararecruitĩtwo nĩ opponent nĩ mekwehe no mathire makĩeheria returning officer no andũ aya angĩ magĩka atĩa na maandĩ tukirwo na nĩ mũndũ ũrĩa warĩ returning officer agĩtukanĩka atĩa no aya angĩ matieheririo tũrirwo nĩ meherio no returning officer akĩrĩ atĩa aya angĩ magĩtiwo no ũcio agĩgĩũka twakĩrirwo mwena ũrĩa hihi ũgĩthiaga wĩke atĩa ũkĩrĩtwo koguo rĩu niĩ ngĩcoka rĩ nĩ na itũmi cia gĩthurano kĩu gĩtiarĩ free and fair ya Jubilee na still nĩ twacokire ona twĩka appeal yathikĩrĩirio appeal yakwa ndeka yaikarire thikũ ithano ĩgathikĩrĩrio iria ciothe ciarĩ thutha wakwa igathikĩrĩrio koguo kona hena kĩũndũ kĩarĩ ho thĩinĩ wa Jubilee ũtarahota kwereweka ona yathikĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa yathikĩrĩirio ningĩ ĩgaikara thikũ 4 koguo harĩ na kahinda atĩ nĩgetha ndũrĩ kĩama kĩngĩ ũngĩthiĩ rĩu Mheshimiwa Njoroge ũgĩtua itua rĩrĩkũ nĩ ũndũ wa ũguo ndatwire atĩrĩrĩ ndambire gũikara no andũ a Kasarani makanjũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa kakũrathire atĩa tũrakũheire kura Mheshimiwa kakũrathire atĩa tũrakũheire kura kamera ni ndaigana makĩnjĩra ĩhĩ tũrakwenda ballot-inĩ wĩra ũrĩa ũrutĩire thĩinĩ wa Kasarani ndũngĩũrĩra thĩ o mũndũ aria ndũngĩũrĩra thĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio no nginya thiĩ na mbere na nĩ tondũ ndĩrĩ na mĩbango ya Kasarani wa gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ngĩciria thiĩ na mawoni makwa no nginya njoke thĩinĩ wa ballot-inĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere thukuru icio ndakwĩra na mũndũ ũcio ugĩte na ndĩna laboratory that is true although rĩu nĩ tũrahotire kũhe cukuru 4 mbeca cia laboratory 4 million each nĩ cikwambĩrĩria no nĩ irenda library nĩ irenda maũndũ marĩa mangĩ ta thukuru iria ingĩ cikũndũ kũrĩa kũngĩ nĩgetha andũ a Kasarani magĩthoma ciana citũ igĩthoma rĩ igakorwo ci comfortable atĩ mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ atangĩthoma wa kerĩ nĩ tũrenda gwaka barabara ici ndakwĩra nĩ ndathire kwa national government Tondoni county government iratũthĩirie na tũkĩheo thĩinĩ wa budget ino 30 kilometers cia low volume ciũke Kasarani nĩ ndenda gũcirũmĩrĩra nĩgetha o ward ĩkorwo na kilomita 7 na tondũ street citũ cia 500 meters koguo inĩthirwo nĩ tũkũhota gwaka street ta street 5 tũgeciĩkĩra rami ĩkumwo haha Goba Estate gũikũrũka hena matawa
twagidagirie kwa president mastritai na mauti makidero na netwabiririe gwikira mekutawe todo no nitagadiru mekirito todo irona igode ari koro hare mathiite matawa macio no nyende makinye kamuru uri arwai tuko thini wa street lighting nitwarite na todo icio no program cia national government turageria through Kenya Power ndicirumirire nigetha ciekete nigetha ikinyanire riu uracaria gucoka gitini kiria wikarire gia Kasarani na njira iriku siasa ndivomia siasa nego thikuri andu kwaria na andu na muiguithani hatiri vomire nego uri ndi macinani we ona tari ndo imaha we kia makana we mundu kiumbere ni ndi mundu kiumbere ndiroge ni ndireria todo na uguka kugoro na kiama niwe wamba kuyeria ndugigoro tekete ate utendete atiriri kana nikio hihi maundu macio watariria matumite atongoria Jubilee Nairobi makoro makirete todo mugambo ria wakoragwo kwa Jubilee Nairobi nduraigwe kana matuko maicekwe Jubilee ado Nairobi ni araka ado ari ona ne macindite todo nironi makigeria kuyo wahenya wandigago nironi yakigeria kweherio gakuya wa bakati no nironi yakigeria na ni acindite kugu kuri andu mari ona ni macindite no mundu nduraigwo keneire gucinda kuigwa ku todo ni urathumburire todo Jubilee yathirire one ikarehe Independent Electoral and Boundary Commission IBC mokemekiria no ni IBC tukigia confidence na ria twari bunge ndotone twarega uhoro wa ciama ici nene kumaji ciama tondu niguo andu magagatho ni makoigo ni twamweheria ni uguo ndai kundu guthii ni twaiguithirio na tukiiguithio IBC ni wekahuthika kuguo tugitikira ona uzaina watho ucio andu ingine maregete no thiini wakwa na tukiiguithio ni president tukiwitikira kuguo tukia gutua matua maitu ma watho ria tungiatuire tugitikira ndu wa president Mheshimiwa Njoroge he miario kwetu kiria ati he guoko kuonekanire gukeheria andu amagukiraga andu aria angi no ukorwo na undu tacio thiini wa itura ria Kasarani kwi aria mendago na aria matendagwo ngakuonire no ndire ndamenya ni kwao no kwariho tondu mundu andu acio mati kuona baroti ugatuika mundu ni aroka na baroti ri ugatuika ni ora recruit campaigners yaku ni maroka guthurithania ri githe ndona ni mundu he gioko kinene ki handu kiraguteithia gwika maundu macio ugacoka atikinya thigari iria ciku ciarehetwo cia Kiambu ni getha mundu ongiathire kuria kiuria polling station ugi horo wa Njoroge waigatagwo ni borithi kinya agent yako makaigatwo ni borithi ukarigwa atiriri ucio he gioko kiu kiari hegio waliria ni emwe kiarauga ni uraria ma na mundu ungi nake ugwitwo mundu ungi arauga ri etagwo tawe etagwo Njoroge ari Kasarani arauga mahitia maria wekire ati he mahitia wekire na mahitia macio nimo matumire raia ya Kasarani yeke oria yekire ati mari magu support Peter Kenneth thini wa maundu ma Peter Kenneth na nona Peter Kenneth na karathi independent governor uhoro wa Peter Kenneth ri ni ti mahitia ndekire and I'm sorry ne akiuria kiuria kiu ndie ndagwicokia tondu Peter Kenneth twerirwo ni munene wa bururi to support Peter Kenneth haya na nikio gituma wone all elected members of parliament a Jubilee na MC tware kwa Peter Kenneth tuthigia karagiye munene wa bururi president niwe wamurire ni watwiri atongoria Jubilee na ugituika mundu witagwo Sebes atige gitikia women rep ni kaheano gwe kabira koguo ithu tukirumirira uria twagika atia mwero ni president tugithi tukiendia Peter Kenneth na tukiro gutire nomination cia Jubilee cia governor women rep na senator ithu tutietereire na twareirwo ni andu aciria na ni Jubilee riu koguo ri at the stage maundu macio macenjirie ugituika ni guguthio gwathire gutire mundu ningi wacokire ugautwira atiriri riu tigai ni twagaruruka riu ithuire twagikuire wega wa kariu korone woe ni ungekite riu mundu agituire independent decision no riu haria wetereire no weriru tweriru kinya ati gutie nomination ya Jubilee ya governor kuguo na Peter Kenneth ri ndetereire ni magathi Jubilee
Peter Kennedy haragiriria gura yo tigiti direct ni campaign ko he never campaign ede yake haya ruto Peter Kennedy ari independent ire agecharete kya gavana Nairobi ire na mheshimiwa Njoroge ari independent agecharia gucoka gya Kasarani ire muri hamwe kama waka ngere independent iroiga niwe independent tikiama acha independent ni duni de na gitegia ya kwata Njoroge naritwa Njoroge ya Kasarani de mujumbe full stop ujo kidikira mundu etago muigai uru wa Kenyatta campaign ni riraga no wogua no wa kwero ria mwerirwo mweke na mugeka mucoka mugetiganirio ni kwirira kana kurakara etagwa reason political reason tondå rä kunzo ya kisiasa ni ndamenya kwä maheni ta marä kå tamacio thä-inä wa ciaca nä ndaiguaga andå makiuga twä mbunge na andå makä rega å horo wa ciama icia njugiri maå ndå macio nä guo magwetagwo no ndiamonete rä u nä hä ndä yamonire gai å ndå å cio nä å rona ta å ngä korwo wä na maumä rä ra matarä mega kå rä mwena wa Jubilee gwakinya nä ithurano nene wakorwo atä å guo gwathire nominations na Ruto å guo arä kia gå tå tarä ria nä å kuona todo Jubilee ni horerete muno Nairobi ni horerete muno Nairobi na kama wakangethe gutiri mundu muthure ono ko ndi aragwire ni arari na andu ake na andu acio matikenaga acio mundu aweka atia agikora hatirari na wiganiru mwega wa kuona ate gucindwa andu acio matikenaga no mage gukorwo makiumira hindi ya campaign ya kuhura kura riu ni rikiria ndina my main worry ni ati no twage kura cia president andu mangia kumira kugo ni turani ona ithu twi independent twike campaign seriously ya tumakura icio ciumire kuri andu mokite Nairobi ndu wa Peter Kennedy makoima Ruiru na nako tenegetha mathura Peter Kennedy kuri icio cirioku Peter Kennedy agari gukorwo ho itigoka no nginya cigethero methods ya kugira kura icio tondu kure Ruiru ri kana hare hagiri yaga goka Nairobi kuhura kura ri ndikahurira munene wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta tungikega kura ta 50 ri kahe twacindite na kura cigana twacindite na 18 takatucoka thutha hanini haha mwerwo mu support mheshimiwa Peter Kennedy na gutiga kona ithurano cia Jubilee ri ni moyuririe ciuria mwetekerire oguo niki riu tungikirwo nene cia mari mugicoka mugete na nio maramwira ne cia mane nio maramwira ti mundu ungi no doubt haya ndi kiosho kali haya riu ri kwena ndo amurangethanira nao anasa na Nairobi onekana atekoragwo nuthu no ru nasa ni marauga atiriri Kasarani kou ni monaga matirigite ku haya Roysambu ko ne maroiga na rugongo he gwitwo na Hadenis Dagoretti South ko ne marauga ko matora macio matatu ri macio kuna kura ni hinya kogo mau makonekana ni zone ya Jubilee kana inyo Kasarani na Roysambu ri ni ta centro hati difference ya centro todo nini wa Kasarani ri 8% ni giko haya runa ona sama ko matura maya mage mothe thini wa Nairobi ni mao uhoro cio niguo acha no guthio tocio acha tigu todo once pale network mathafu in fact ili ntoekete miaka iri turatura tucoraga uria tugacinda Jubilee tugacinda ite nyingi thini wa Jubilee kinya CMCA so ni unfortunate ni na kamanda na tutire thini wa system hiyo tondu ni twacirite giki tugekona riu ni nguria andu aria riu marakineirwo utongoria wa Jubilee acunku na aria meho thaici meke onao maciro in itiria mucingiko ci danger mamenye ura cikuoneka tondu maga guthi gutongoria that maciro in ni giti giki na thina wake nigi macoke maregere thini wa area nigetha itici ciike ati meko uguo nitugacinda no mathi mundu athiagetha gite giake kia gavana ariganirwo ati ni gwetha gite kia MCA Samuel fiwa ndani kiorite agicokia mariganirwo ni gite kia South B magicokia tondu ni ithuĩ ni twikite uguo na twari na mundu watureheire figures njega muno twatwaragio horo wacio twikite wira mwega ndiakwira ko ni ithuĩ tungiacinda makiria na ite ta CMCA turenda gucinda na itinyanya that was our target riu ne murehereire maundu riu turenda kunyitanira na ria acha
tutigenda ko interfere na system yao no mage twitari no tumateithie haya kuria kunge mheshimiwa Njoroge na nego kuhengera kanori Ruiru mheshimiwa Gathogo ni ehereire na gisupport uria washindire kuria Njoro muruna waku mheshimiwa Joseph Kiuna ni ehereire na agitiga ona governor na Ikurudu ni arehereire na hii kunge kumwe kana kuri gitararirikana nikiwe otangirumirira mito ya mutongoria wa bururi ate angekorwo tuwe wina tigiti tio tidokirugama nyita baru oria washindire na gwacererio wira thirikari-ini gutire wira ni gicokari ndathuburo ni andu na conscience yakwa nigetha ko ikiria ri ni mundu uria ndambire kuria ro ni munene wa bururi na agitwira tigaro sabu na Kasarani gicoka mundu na kiama kigu ici ngirutire mundu ungikate kuo ni got the blessing mbenye uria athiaga ciama gwikwo endorsement twari nake waigua agitwira the rest of the praise tiga rwesambu ocio wagweta kuko gede kwenda gwikate kuo ni the first thing that ile blessing ni gwikate yake tuimira reke gwire ni githiro iga siasa ithi thini wa Nairobi yakorwo ithi uguo no gwa matakoimira kuhura kura kugu ithuo na kumira is not even to the advantage ya president ni kumugwithia tondu he ngirisi ta 10 uguo tondu agikondo mundu mwe ku aikarete uguo ri nona hatina campaign utina campaign tondu ko ni mundu wa ODM uri ararehirwo ri ni amagire mararehire mundu no ndo wa kugena agent ingi thini wa Kasarani tondu tirane na ki kugu mundu ucio ararehirwo kuma Rwaraka tuwa Kasarani yukano anyita kugu de ona kede ukorwa akihura campaign kugu na mundu ure we Jubilee ucio ndaga ona kede guthi wikate kugu andu either ne ku decide wa decide ne ro mira kuhura kura kana ndo imira ndo support mundu ure wina tigiti wa Jubilee koni ajidire ri ingemucidire kiria ingemusupport hau hau ni ugeji da muthenya ure ngacindo kamau ndakwira congratulations na nyina mbere atiriri mundu independent no nigetha tutaukirwo mundu independent ri kwina independent maita macio matatu kwina mundu independent Njoroge nogi mundu urairwo kura kwina mundu athire independent direct wana ndathire ki ndathire nomination yes na kwi mundu independent ona tikuyo urairwo no kwenda gwika atia kasese no igua kwa tukanga kwena independent movement ando ngi magicoka gwika kuna ndo marauga ati kuna ndo marauga independent ne losers ni ando aria marashindiro ni ando marahoti acha thini wa githurano kuri andu mairo thini wa TNA na njuge na macoka na cia maingi ni macindire we had it cigana ithano kiveveri no igua kuruwetagwo mathira kuruwetagwo gatanga na ndego wa Ramu ona kuruta buri na ukomere buri andu acio ni macokire no igua kuguo tikuga atiri ndigũcoka acha toni kwendera iru no taiyetwo no ne kwa wekate ndenda tumuke no mbere yore tature ore ore rutaga wira we mundu independent thini wa bunge wathi independent ri mundu athia kwiruriro wao andu acio ndatara hagutiri mundu uri waruta wira na kodi murutana Uhuru Muigai wa Kenyatta not even a single day thini wa kodi na kuria Ruo Nyaga ri kuri nao matathuriro na ODM na matiri moka mwena witu even a single day mundu athiaga nyumba yao nikio we independent we wari kia guthurwo wathi nyumba ya kuria bunge gutiri hindu ngi tofauti no akorirwo na ndo agiciria horo wa ruriro no mundu independent nderekaga ndakirikane nigo koretwo gukirwa ari kana maundu kurigana uri acha kimwe gicambio kirare andu aria maraire tigiti cia Jubilee nio maracambia nio mara na matio igatiriri ona kuwa aracambia independent ndararigikana kwina mundu wina DP kwina mundu wina PN kai difference here urakora gitikirwametwo ni PNU kanu na kina president ni aregate no matu kuwa independent what is the problem with independent no nego kora independent one ni dra manifest tena Jubilee ona riu no ndiratinye ciringi 10,000 even now mweri yo thini wa kema kia Jubilee ya Jubilee maundu maria Jubilee koretwo gikagoretwo ge participate na resources ya kwa nyingi muno kuguo kwaga uko tu na free and fair nomination no ginya ukaigwa uru
no korwo ni gucindwo racindwo wega spare ni kuganira ya kate ya ndega na ndina thina na raia tono eheana na kinyana ha thegio rora wareherwo ki tugucokereria ni ngukuria ciuria kuringana na uria turatumirwo guko kwa SMS 22488 ni nyingi muno makiria na thegio andu wa Nairobi thegio andu wa Kasarani ni ukorwo ni mwendete Inooro TV tondu ciuria iria muratuma guku na maoni maria mutumite ni nyingi muno makiria. Tuna mheshimiwa John Njoroge ni mubunge wa itũra ria Kasarani na rauga arathi ari independent no mieri eri andu matue itua ni na nie kama kawaida cia umuri ti kawaida mode ndareherwo tumae tuhio ndire gathu